Kumwe gwa kuria kuri uteti murito makiria thiini wa Kenya ni county namba 47 kuria turacemania na mutumia gituge uria urouga ari na matanya ma rucio rwarie thiini wa utongoria. Beatrice Kadeveresia Elachi. Na ni undu wa wira wake ta speaker wa bunge ya Nairobi, Elachi ambagia muthenya wake o gatene o muthenya na mibango yaguo. No umuthi turambaniriria nake akiuma ceceni-ini imwe ya radio kuria auma mugeni tabarĩra-inĩ ya kiroko. Na tondu ti muthenya wa bunge, mubango wa Elachi umuthi ni gucerera ciana cia ndigwa mwena wa Ngong, na kuu ni kuo turatindania nake. Kigo mheshimiwa, muthenya waku wambagia tene? Nyambagia tene. Tene uri? Tene wa thaa 11. Tondu ciana ni githiaga cukuru thinacara. Na ni nyendaga kuona at least kiroko tuhoe nao batathire cukuru. O turi thabari-ini tugiteretanga hari ciuria cireyumiria na ni ngakururira njetereire haria turiunanira njung'wa. Tutwekete ni ithwe wana siasa, ni ithwe na biashara, ni turenda ndehe hagachifu nyenderie wini nigetha thi ndwike horosera we ni retailer atia. Hakuhi na irima cia Ngong ni kuo mucii uyu wa shelter wakitwo. Elachi ni umwe wa ambiriria a mucii uyu. Haya ni twakinya mwena wa Ngong na guku ni kuo mheshimiwa Beatrice Elachi akoragwo na mucii wa ciana. Mbere tuingire tumenyane nake. Kwa ihinda riri mucii uyu uri na ciana itanyihiire 350 amwe magithomera kuu na angi mari thukuru cia gukomwo. Beatrice Elachi etagwo Beatrice Elachi. Itore ya gatagati ni kwenda kumenya muno wine etagwo Kadeveresia. Kana twacoka mwena wa maitu njitawa Njiro no wega. Na gwitu nine kuria ruguru Kakamega. No maitu no wa Nyeri kuria Mukuru-ini. No ni akihikite kuria kwa baba kuria Western. Mundu aingira Nairobi na njira nyingi. Tugaga na Kibaruya na ngiuka na mbathi ndikanire akiuya kerehete mathiko na kuria mucikani no ni ndariukire na mbathi ngiuka tugikarania. Wira wake wa mbere wari wa guteithia mucii wa ciana cia ndigwa wambiriirio ni muru wa nyina. By the way, wira wa mbere ni wira maya ma children na my brother uria mukuru ni mutigaire arutaga kwa UN niwe wanyonirie kuruta wira wake wa NGO. Na hindi yo ri ni mwari na andu mamubandaga kana mbeca ni gwetherera irio kuma kuri andu ni gwetherera. Mutumia wa Kabege okire akioya 2 years paying of power na ari na mugunda na kuria Embu arimaga akiuga ni arirehaga irio every weekend kurehe irio cia ciana icio na gicoka makioya ciana imwe guthomithia. Ucio no wari wa mbere kunyitirira home. Tugithie uguo kwari na muhindi ungi uria wari mwene Ibrahims na kwari cucu wetagwo ariokuo Rosbel Shege na guko satellite nake akuwa irio kuma Ibrahims supermarket akarehe. Uguo kahora ginya twanyitana grupu nene mundu okaga akona nima home ni njega irara ni wega eke join in twatweka grupu nene muna big network. Riu muthenya umwe Ngai agiuka tu child life hideo igiuka ikiuga we have nuns in Kiviko and these nuns ni maraigiriro muno ni insecurity no ni marenda kuheana mugunda ucio wao na mundu uria wa maheire mugunda ni Professor Saitoti. Professor Saitoti agitwetha the late akiuga tuheane home ino gwi ciana ici. Uguo niguo twonire mugunda urona ekatwed na gwitwika riu ni home. Hindi yo nduthiite college woka betware tutithiete college. Muturire wa Elachi hatiri handu wari na mwerekera wa kurumirirwo no gacagacaini ya muturire wake ni ahotire kwigira githomo kia iguru na oho akigia na mucii. Hawe ne ndahika ginya ndina ciana riu ciukite nacio. I mean women matokoragwo na very interesting life. Muthuri tirona haria wa muruta ogi orio thĩinĩ wa maũndũ maya twaruta muthuri kwa nioka
thĩinĩ wa university ndũngĩkĩmũruta children's home amũruta university na gũkũ nĩoka ciana nĩ twagĩa na haraka twĩrĩ tũtatũ twĩnacio tũgĩkirĩrĩria tukiuga hapo sasa funga break tondũ rĩrĩ my sister nake nĩoka nĩanyitwo nĩ ndwari ya HIV hĩndĩ ĩrĩa mekaraga maratathi nĩagĩkua ciana ingĩ tukianjia na icio. Thabarĩ ya Elachi ya ũteti yoka kwambĩrĩria mwaka wa 2004. Ũteti twoka rĩu 2002 2003 2004 twaingĩra Kibaki no mũhaka eke atĩa aingĩre ĩtiguo twanjia rĩu hau kahora ũteti tũtatũ nĩ maranyita atumia nĩ maranjia kũmenya governance nĩ kuga atĩa Mathakarũa nĩ moka Gilu nĩ matũnyitĩrĩra rĩu nĩ matũhe hinya tũkona nao nĩ twanjia rũgendo rwa atumia ũteti biũ twoka hĩndĩ ya referendum hĩndĩ ĩyo nĩguo twanyitana rĩu na Mĩcoke the late Mĩcoke akĩnjĩra we twenda tũrute wĩra ũyũ kũrangithia magũrũ make ũteti-inĩ nĩ etĩkĩrĩkire gũkũ akĩamũkĩra iturwa cia igũrũ cia ũtongoria. Twanjia wĩra wa siasa rĩu tũrĩa referendum twa mũnda banana na orange yakĩrĩ banana tondũ ndĩrauga atĩa tũtingĩthomithia gũkũ guothe na katiba ĩno ĩna maũndũ mothe ma ciana ma atumia rĩu ningĩ matũgwema tũtiagĩkua na thirikari itũ tuga yes twagĩflat na banana citũ no Ngai nĩ mwega nginya ũmũthĩ ũyũ tũririkanaga kumbe ĩyo nĩyo yarĩ katiba njega Kibaki akiona mwathaka ũguo mwathaka Kenyambe ndĩmũbute inyuothe na ũguo nĩguo president agĩrĩirwo gwĩka rĩmwe nĩ ũmabutaga othe ũkamonia we nĩwe mwene bũrũri ũyũ Kenyambe ndĩmũbute nyone ũrĩa tũkwanjia rĩngĩ nĩgetha andũ metigĩre hanini na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo Kibaki rĩu anyitire na tũgĩthiĩ tukĩrĩkia referendum tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathire ndĩ ũteti-inĩ rĩu nĩ ndaingĩra piũ na ngĩnyita rĩu 207 ngĩmenya niĩ ndakua na Kibaki wakwa koguo twoka 207 nĩwona ũrĩa gwathire nĩwona rĩ hatukinyĩte ũguo nĩguo ndaingĩrire ũteti ũyũ muonaga. Gĩturwa gĩu kĩa mbere kĩnene kumana na kuma gũkũ training-inĩ wathi wa Mbabatirarĩ nĩ kĩrĩkũ waikarĩire ũkĩigua nĩ kĩagĩa ũrugarĩ makĩria? Ndoka rĩu nĩ ndaingĩra siasa biũ ndaikarĩra ndatuĩka nginya secretary general wa Alliance Party of Kenya ndarutwo kũrĩa ndarĩ kũrĩa League of Kenya Women Voters rĩu nĩ ndoka nĩ ndane Mheshimiwa Alice Wahome nĩ ahethira ndaruta kũu 2013 ndiagĩũka ndiakĩrĩ kĩama gĩa kĩraitũ bathi na nĩ SG kĩraitũ akiuga SG waruta wĩra nginya watũrehera kura 1.1 million we nĩwe ũratuĩka nominated senator hau nĩho ndeka atĩa ndatuĩka nominated senator na hĩndĩ ĩyo no ndĩrasupport president wakwa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na hau nĩho nake auga we nĩwe ũgũtuĩka whip wa senate ĩno ngĩgĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ ndĩ whip wa mbere mũtumia. Mwaka wa 2017 Elachi akĩgarũrĩra mũkinyũkĩrie na akĩingĩra kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa Dagoretti ya rũgongo no akĩng'aũrwo nĩ mũhũranĩri wake wa hakuhĩ. Nĩ ndauma senate ndoka ndakĩrũgama Dagoretti North Dagoretti North no njokeria andũ a Dagoretti North ngatho tondũ maheire kura njega mũno 1 2 3 36,000 gĩthurano kĩu gĩtiarĩ raithi wa mbere ũmenye Dagoretti North yarĩ very ODM koguo ona kuona kura icio nĩ mwathani. Tigiti ũrĩa amũkĩrire thutha ũcio wamũtonyirie kaunti-inĩ ya Nairobi ta speaker wa mbunge ya kaunti ĩyo. President arigagwo warũgama gũkũ gwĩka atĩa rĩu we no kura icio nĩcio ciamũteithĩrĩrie nĩgetha akorwo na kura ciake nyingĩ gũkĩra yangi koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho ndagĩcoka atuĩka anjĩra rĩu rwere ta Jubilee twauga ũtuĩke speaker wa Nairobi County. Hau rĩu nĩho waingĩra rĩu? Hau nĩho ndaingĩra thĩinĩ wa mwaki. Arĩ ta mũtumia no aiguaga guoya wa haraya kĩoya gĩturwa gĩkĩ. Ndaheo wĩra ũcio ndĩrire mwareka nĩ nganina mwaka kweri ndĩyũririe tondũ ndamenyire atĩrĩrĩ ngoro yakwa yanjĩrire wĩra ũyũ nĩ wa make sure nĩ wahorania egos cia andũ
wahorania maundu mamwe ni marito muno na ngira Ngai ndarikia mwaka njokerie Ngai ngatho pio kogo ni ndimucokagiria Ngai ngatho ati mwaka ucio ndaugire ni ma ni wathirire ni hindi ria deputy governor aumire andu marigagwo igathe wauma niki akerumwo agekwo no muthi uyu ni njui hari ari na family yake meraga Jehova thengio ni gutuhe wisdom ya kuma tene. DCI niokire akiuga ni marenda kuona matiathiaga guothe any county makaingira koguo mokire makingira guku kwi mathina mana nona ni turoka na ni tukurora fairo cianyu institutions ici tuhetwo ri uguo turera mundu athia arore kuna na kuna ri utari nundu utari weka muru ndwagirirwo urakare. In fact otigaga moke marore kiria marenda magari matutige na thae andu marute we no Nairobi ni marakarire ithuĩ turi andu anene muno tutiagirirwo guka kuroragwo na andu ta DCI ta EACC maundu maige no ni ndirenda ndimere atiri marute wira. Githagathago giki giatumire Elachi atwitwa ria guikara kuraya na oteti. Nie ndawire atiriri ndigukorwo ngorowe ati riu ugitinda hau uririte maithori ugihaka ndora acha firia ndora we umirie uthie kuri orathi. Mieri 13 thutha wa githagathago giki Elachi aragarura meciria na aracoka wabici. Gavana arahurire thimo aranjuria mwarumu uguo niki. Tafarira ya ituge nitukinyukitie ikinya ria kumwetha o ringi niguo atutaririe niki kiramuguciririe gucokereria wabici. No na ndejire njwiri ire maundu mahapenaga utaramenya ni marahapeni. Muthenya ucio ndaugire kwari utuku na andu aya ni maritie muno kiria chemba-ini makarumana hai ngiuga atiriri Ngai ni ndathire na ngithie na gitio ngimenya ndikwenda guthukia maundu na ko gukira gwakwa no gutume marute wira na marute andu a Nairobi ri kenie thie na ndikirire no hindi ciothe marumanaga oflo nikio ndacokire o enyewe nio matumire njoke ni irumi cio ciao. Elachi arauga hatari nganja gucoka gwake wabici ta speaker wa bunge ya county ya Nairobi ni kurehete ugaruruku munene hari we kiumbe ona thiini wa bunge na riu akauga ari guku guikara. Members todo ne magikwira speaker kuma riria acoka monete kwena kaundu gacenjetie kindu ingikwira guku gwe spirit waingira ukaigwa thayo Nairobi ino andu no mone magiikara othe wega o mundu ni egukorwo na kaundu gake na tutingihurana na ni tuguteithia andu aitu mone life ciao igicenjia koguo for the next 2 years riu thaici ni ndirenda gukwira tutirauma guko ka tukumandana o guko ka ni impeachment ici turithi guko etondo ndungimenya maundu mao no Ngai ndangitikira. Na ni undu wa kiriga kiria kirigiceirie utongoria wa county ya Nairobi maitho mothe makirora mwerekera wa wabici ya governor Elachi akauga no gutwira Nairobi eguthie atia tuhuthire sheria tutige guthie na ma analysis o lawyer ara interpret kaundu no thirikari AG arikia ri ona lawyer waria icia kure omenye thirikari ne uga ke kuhana nona nie ndirio speaker gweterera uria uguka ni kiria ngomwira uria uroka kumwena this time tutirathaka haija eko delivery Nairobi mwena wa assembly tutirathaka ringi tutirathaka delivery you have to deliver uguo tu. Thabari yake ya uteti arauga ni thiite kimuhinguraga maitho ona kumumia ngoro. Riu senate no amenya ni ndakoragwo na hakiri nyingi cia kwandika maundu maingi guku ni wambe orore riu structures administrator ndaragia muno ikaga actionable na nicio ndireka ninjui ni tucenjetie tu maundu guku ninjui ni turaiguana na MCS tondu ni wanene ngamera haha tota gukorwo na thina haha andu ni mahuthire sheria uguo. Thutha wa miaka iri itigarite ya utongoria wa bunge ya county ya Nairobi areta speaker Elachi erekeirie maitho make ku guthi na mbere definitely ndiragicoka riu thie njathe giti ini
gucoka kuria ndanjirie nikuo ndorete nie o kiria gia Dagoretti North tucoke bunge turute wira uria twendaga ni uguo niguo ingienda nie 2022 ngai anjiga muoyo ri kuu nikuo ngarora ndukanjurie kiama. Tabarĩra-inĩ ya Itugi, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.